Thank you. Your Excellency, on the gender policy, within the implementation, Netorena 30, we trained 40 champions. Now marogame to move champions, our 40 champions within our society. Virginia, where are they? Niaria niyo ma representaga, niyo ma advocateaga maundu ma gender-based violence. Todunetonyere is among the leading counties in matters gender. Asanteni sana na muikare the. We also have a technical working group that also meet quarterly. Kwarereria maundu ma konina kana korowa na GBV. We are 40. No murogame, I'm their chair. Na group we no on a county commissioner ni akoragwo ho andu ake mariho. The county commissioner, we have the representative from the county and national government ministries and agencies. We have the police, we have the probation office, we have the judiciary. All of us are 40. So asanteni sana kwa kazi mzuri. Yes, gweshiriani darekia. No negweda to recognize our partners today. Torena Family Bank. Do we have a representative from Family Bank? Family Bank has supported us. Asante Family Bank. Family Bank is where the money is and they have also supported us greatly in this event. This event could not have happened without your support. Thank you very much. We have crew. Do we have crew representative? Crew is the Center for Rights and Education. Netorena representative. Nioma tuteithetie guthondeka policy. Fawe, thank you very much. We have also collaborated. We have Margaret James Foundation, a representative. She's in the US. She was to come, but because of the changes of the date, so she did not come. Torena Pastor Elijah representing her. Thank you very much. And once again, thank you very much. And thank you very much, Your Excellency, Mama Boys, for gracing this occasion. Thank you. Tumpongeze jameni kwa makofi mazuri. Asante sana. Your Excellency, utaniruhusu kwa sababu nimeona kwamba MCS ni wengi sana siku ya leo. Nimuombe Mheshimiwa Spika kwa heshima na taadhima kubwa aje aweze kunitambulishia MCS wote kwa kuwataja kwa majina, wasimame mahala walipo, alafu ataona nani atazungumza kwa niaba yao. Karibu sana Mheshimiwa Spika. Tumpigie makofi mengi sana. Asante sana.
Na ndimucokerie ngatho ni gwitika mwititwo ni governor witu Mutahi wa Kahiga moke guku nigetha tukenanire muthenya wa umuthi ni tuhurire mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi ruhi. Your Excellency, today we will be launching two transformative initiatives. One is the Widow Sacco in the Nyeri County gender policy. The Widow Sacco 2023, that is when we established and registered the Sacco. And I want to thank His Excellency the Governor for his guidance and leadership during that whole process, and also the Deputy Governor, whom I've been working closely with. Last year we invited widows. We had 91 registered widows group because we are dealing with the registered groups of widows. So we had invited them, and together with the cooperative departments, they were trained on Sacco formation, and the elected leaders who I'm going to introduce, they have a certificate, they have the bylaws. Today we shall also be launching the Nyeri County gender policy. This policy... Witu, mahoera president, na muno matikariganirwo ni kuhoera deputy president. Gutire mundu utarona, gutire mundu utaraigwa, no tondu amuritwo ni Ngai ona andu mangirira iguru na thi, uri abangirwo no gwikata no ukuhinga. Uguo twiyumie tuhoere Ngai, tumure ni thengi tondu ambire kurugamia kaundu karonekana ta bururi uguthii uthire, no ni kuthiete riu nundu wa mahoya kurarugama. Tuthii na mbere na kuhoya nigetha andu aria tuhete utongoria magathikagiriria uria Wanjiku arauga. Tondu Wanjiku aga guthikiririo ni muronire ena hinya muingi muno na ndari wiki. Wahota kura Wanjiku andigwa no hari andu angi mari thutha wake. Uguo andu mathikiririo uria marauga guthikiririo no uria marenda mekirwo uguo. Wako matirenda maundu manene tiga kumatwara maundu-ini manene, mekire tundu turia mangihota nigetha gwitige kugia na friction iyo nene. Otherwise Ngai amwike wega na mwende muthii na mbere na gutuhoera kuhoera bururi. Muhoere Pastor Doricas, ni njui aina wera muritu muno mbere yake. Ni mwini ahuranaga na maundu ma njohi, ni ateithagiriria twana twa tuhi to ni ni tuo tuhatiririe makiria ona ukira watu iritu. Muhoere Mutahi wa Kahiga, Gavana witu anyitwo nake ni ekite maundu manene. Muhoere Speaker witu uri haha nigetha hota gutongoria assembly ria itu, tondu kuria kungiuma maundu ma na ihenya mangirehe thina ni nyumba ĩyo ĩkoragwo na hau. To ni ateti mathuritwo 40 magekirwo ku na ateti matithia raini ĩyo ĩmwe ni mathiuruka ũguo kidogo magikirwo mahoya-ini nigetha county itu ithii na mbere na nithiite wega. Tuge na magongona ta maya maingĩ Governor, andu aitu twacemania tugoka tukamathikiriria, tutia gutuika no gututa turaruta mawira ma gwaka barabara, ma gwikira thitima, no andu aria turekirira mai na mathina mangi ni moke onao nigetha tuhote kumatwarithia. Asanteni sana na tucokerie Governor ngatho ngeikara thi ati ni athiite na mbere na gutuhe basari na ciana citu igathoma na no guthie na mbere na to make sure ati gutire kana ka mutimia wa ndigwa gagatuika ni kagite thukuru ni undu wa kwaga mbeca. Thank you so much. Thank you muno. Asante sana Mheshimiwa James Kanyugo. Gwenda kuweta miario minini. Wabere ni gucokeria Her Excellency Pastor Dr. Doricas Regathe, kumucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa guka guku muthenya wa umuthi. Ni tui program yaku ni nene muno, ni tui na maundu maingi muno thiini wa bururi, no muthenya wa umuthi ni uigira maundu macio mothe kando na waka ucemania na atumia aya, waka gucemania na ithuĩ guku Nyeri. Koguo turacokia ngatho cia mwanya muno. Ona Governor tugagucokeria ngatho na atongoria aria othe mari haha ni tondu wa gubanga muthenya wa umuthi. Wenda kuga hari ciugo
cia gwetwo uhoro wa succession na niĩ wa mbere thomeire watho niĩ ndĩ wakiri arejaga nginya athuri cikandĩkwo na mũtumia atumia rika rĩrĩ hi no more atumia rika rĩrĩ githĩ tiguo tondũ kaingĩ athuri marĩ kũ maokaga harĩ ciana githĩ tiguo no cia athuri rĩngĩ nĩcigĩaga na andũ angĩ maroka kuga mathimwo DNA anga niĩ ndaci githĩ tiguo mwanyitwo ũrĩa ndĩrauga koguo nĩ nyendaga kũ encourage athuri nĩ wega indo ciandĩkwo ona no ũcenjie wandĩke rĩtwa rĩa mũtumia mũndũ akagĩa na ciake no nĩ wega kana igakorwo joint ownership nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokaga hau mũico-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho atumia nĩ tondũ nĩ mũrutaga wĩra mũingĩ mũno atumia nĩ inyuĩ mũtũciaraga mũgakua ciana mĩeri 9 mũgatũra na mwana nginya akahota kũgimara na koguo tũramũcokeria ngatho tũtongoretio nĩ Pastor Doricas ngwenda kuga ũhoro ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ naguo na mbere wa kũnyitĩra mwana wa kahĩ. We want to appreciate you and we want to encourage you that continue with that spirit. Tondũ mwana wa kahĩ arĩ gũteithio wateithie nginya mwana wa kairĩtu nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ũrona generation ĩno tũrĩ airĩtu nĩ aingĩ mũno na nĩ magĩte nginya athuri tondũ marora harĩa magũthiĩ gakora mwanake nĩ anyuire bangi nĩ anyuire njohi agĩtuĩka hopeless koguo nginya tũkaga airĩtu makaga andũ a kũmahikia koguo mwana wa kahĩ ateithĩtio wateithia itũra wateithia Kenya wateithia generation ĩrĩ yothe. So Pastor High Excellency Pastor Doricas, continue with that and we are fully behind you. Wa mũico mũno tondũ kwenda kwaria mũno gwenda kuga atĩ ithuothe tũrĩ haha we are fully behind our deputy president. No mwĩre ũguo hau nĩho tũrĩ na tũrauga ũguo twĩna ũrũme mũingĩ mũno na thiĩ na mbere na kũnyitithania kĩrĩma na rĩu kĩrĩma nĩ kĩnyitanĩte ithuothe tũrĩ behind our deputy president na noguo angĩhota gũteithia president witũ koguo andũ arĩa anini matigarĩte tũkwenda ithuothe tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe tondũ twathurire President William Ruto nĩ ũndũ wa kuona deputy president arĩ hau kana tiguo nĩguo atumia koguo athiĩ na mbere na igue arĩ na hinya na amenye gũkũ arĩ na njamba na mũndũ wothe ũngĩthaka nake ũcio nĩ tũkũdeal nake ũcio nĩ ũhoro wa ma wa mũico biũ no gũcokia ngatho na njuge Ngai akũrathime na tuthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na tuthiĩ na mbere na kũhoera nyũmba ya Her Excellency Pastor Doricas Rigathi. Asanteni sana, be blessed. Tumpigie speaker makofi mazuri jameni, pamoja na wawakilishi wadi wote kwa jumla. Kwa nafasi hii mgeni rasmi naomba nimwalike mratibu wa jimbo Bwana Pius Murugo bila hotuba atujulishe wafanyikazi wa serikali kuu walio naye. Karibu sana. Tumpigie makofi County Commissioner wetu. Karibu sana sana. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Second Lady of the Republic of Kenya, Pastor Doricas Rigathi, our Governor, Deputy Governor, County Government Officers, MCAs, akina mama, wase, mabibi na mabwana, hamjamboni. Kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Pius Murugo. Kwa niaba ya National Government ningependa kukaribisha our Second Lady hapa nyumbani Nyeri siku ya leo na kumshukuru sana kwa ile kazi ambayo anafanya Kenya mzima na pia nyumbani hapa Nyeri. Amesaidia sana kuona ya kwamba jamii yetu imeweza kuinuka. Na siku ya leo tunashukuru sana kwa this very very noble initiative ya kusaidia akina mama, kusaidia wajane. Mjane akisaidiwa na akina mama wakisaidiwa, nafikiria hiyo inainua jamii yote.
mimi kama chairman wa hiyo agenda committee member, serikali imejitolea kuona ya kwamba tumesaidia akina mama. Ndio mnaona samani ya kukuwa na minister ambaye inahusika na maneno ya akina mama. Lakini siku hizi mnasikia Minister of Gender, Women Fund. Kwa hivyo serikali inachukua sana akina mama wakiwa wa umuhimu katika maendeleo. Na kumekuwa na shift. Mnajua mbeleni traditionally akina mama walikuwa tu wanaonekana kama watu wa jikoni wa kuchunga pale nyumbani. Lakini siku hizi serikali inahimiza ya kwamba ndio jamii yetu iweze kuendelea, lazima tuhusishe akina mama na wasee na kila mtu katika maendeleo ya nchi yetu. Na tunashukuru sana ile initiative ambayo serikali imechukua kuleta Women Fund, kuweza kuweka ministry ya pia ile ambayo inashughulika na akina mama. Tunajua ya kwamba pia imesaidia kwa pesa, biashara. Kwa hivyo tushikilie hapo hapo. Na mimi nikiwa nimesikia maneno ya association na yale mengine, tukiwa National Government Administration, tumeeleza machiefs wetu waweze kusaidia jamii kwa maneno ya association, kwa maneno ya land disputes zile ziko pale, kwa conflict ya familia, waweze kusaidia bila ubaguzi wowote, ndio tuweze kumaliza zile conflict ambazo ziko katika jamii yetu. Na hiyo ni directive ambao wamepewa, na nafikiria ya kwamba wanasaidia kwa hiyo kazi. Kazi ya pili ni security ambayo tunachunga, na tunashukuru sana kwa ile usalama ambayo tuko naye katika kaunti yetu, na ushirikiano wa viongozi wote wale ambao wako katika kaunti yetu. Tumekuwa na ushirikiano mzuri, na kukiwa na usalama wa kutosha, basi maendeleo itakuwa inaendelea vizuri. Pia tumependa kushukuru sana Deputy President kwa kuweza kufikiria hii kaunti yetu. Hata kama ako at the national level anaangalia Kenya mzima, mara kwa mara tunakuwa na yeye kwa maneno ya maendeleo ya kaunti. Anapata nafasi mara kwa mara, akipata nafasi anakuja hapa na tunasaidiana pamoja. Kwa hivyo akina mama tutaweza kumshikilia ile maneno ambayo inakandamiza maendeleo ya akina mama, especially gender based violence. Kama iko maneno yoyote ambaye iko katika familia ambayo unaona familia yako iendelee vizuri, usiwe muoga. Tuko na various government agencies ambayo wataweza kusaidia, na pia ofisi yangu iko open. Kama iko land dispute, kama iko maneno ambayo inakandamiza akina mama, tungependa mnajitokeza ndio tuweze kusuluhisha zile shida ambazo siko hapa. Hata ile vita ambayo tuko nayo ya maneno ya pombe haramu na maneno ya miandarati, pia ni kusaidia jamii kuona ya kwamba vizazi vinjavyo havinjaweza kupotea. Na ningependa kushukuru stakeholders wote ambao wametunga mkono kwa hii maneno ya harakati ya pombe. Nafikiria ilipunguka wakati tulikutana kama viongozi wote wa Nyeri Central Region, tulisema ya kwamba na maneno ya miandarati na maneno ya pombe iweze kumalizika kabisa, na mnaona tuko na utulivu mzuri na tumeendelea vizuri. Na tulisema hiyo kazi ya kupambana na hiyo miandarati na pombe itaweza kuendelea, sio kazi ya siku moja. Tumeendelea vizuri, tuko around 85%, na tunashukuru sana county government na wale washiriki wote ambao tumeungana pamoja ili kuweza kubadilisha jamii yetu. Mimi sitaongea mengi leo sana. Ningependa wale national government officers wako hapa wasimame ndio waweze kujulikana, wale ambao tunasaidiana na wao. Yule pale ni Deputy County Commissioner wa Nyeri Central, Bwana Mwangi, salute, asante sana. Bwana Mwaneki pale Children's Officer ametusaidia sana kwa maneno ya kutatua maneno ya watoto, asante sana. Bwana Kenywa, Administration Police Commander ako pale, asante sana Kenywa. Bwana Rotich, County Police Commander wetu, asanteni sana. Na tuko tayari kama national government kumsaidia kwa hali na mali kuona ya kwamba tumeweza kupata maendeleo katika sehemu yetu. Asanteni sana na Mungu ambariki. Asante sana Bwana Naibu Commissioner wa jimbo hili la Nyeri. Na kwa nafasi mgeni wetu rasmi, kwa heshima na taadhima kubwa, naomba unikubalie nimwalike Naibu Gavana wa jimbo hili la Nyeri, Mheshimiwa
Kenanire. Tumpigie makofi jameni mazuri anapokuja kumwalika governor naye atuletee mgeni wetu rasmi. Karibu sana sana. Our chief guest today, Your Excellency Doricas Gachagua, the spouse of Deputy President of this Republic of Kenya, Your Excellency, the Governor of this great county of Nyeri, and all protocols observed, wajane wale tuko nao, hamjambo, muriega, nimukenete guko umuthi, na guchererwo ni our second lady. Ithi mutiorega muthenya ugakinya ri? No akinya. Ni mwakena. Thabarĩ nene ambagĩrĩria na kĩ? Na ikinya rĩmwe. Na rĩu nĩ agĩũka. Nĩ tũcamanĩtie na inyuĩ na tukaria ndeto nyingĩ. No ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Harĩ rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ. Atumia mwĩiraga nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ abata. Rĩu nĩ nje nĩ mwambĩrĩrie kwĩira. Mũkambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ. Tondũ tũrerwo tũgĩe na Sacco gũkũ rĩ. Sacco ĩno tũkũmĩambĩrĩria kũ? Na ĩgatũtwara kũ? Ĩgũtũteithia atĩa? Kũu ithe ti kwĩira. Haya. Reke ndĩmwĩre. Nĩ ũrona haha. Sacco ĩrĩa ndambĩrĩirie. Ndambĩrĩirie Sacco ĩtagwo Afya Sacco. Na twautaga ciringi 20. O mũndũ ciringi 20 o mũico wa mweri ciringi 100. Tondũ mũcara hĩndĩ ĩyo ona twakinyĩte 1,500. Ciringi 20 thutha wa mĩeri 6 mũndũ wakuua ciringi 300 rũni. 300 rũni. Nĩ ndirikanaga niĩ mbeca iria ndakuire cia mbere ndagũrire mũrĩngĩti na chuka na gĩtanda. Na mbeca igĩthira. Rĩu ndĩrenda kũmuonia ciringi 20 ũrĩa iramin mĩaka ĩrĩa ya tene ya 1970 na kũrĩa. Ũmũthĩ tũraria na inyuĩ Sacco ĩyo ĩrĩ na ũtonga wa billion 25 billion. Sacco ĩyo ũmũthĩ ũyũ ndĩraikarire kuo mĩaka 36 nĩgetha njoke njũke na gũkũ. Rĩu na inyuĩ ndĩramwĩra ũũ. Ĩno Sacco twambĩrĩria, ĩno mũratũramũragia ĩkambĩrĩria rĩ. Na tũcokerie mũtigaire ngatho Gachagua. Ũcio wahurũkire arohurũka ũhoro. Tondũ wambĩrĩirie ona harambĩ wagĩkĩtwo. Twambĩrĩirie Sacco ĩno. Kĩndũ kĩa mbere tũgwĩka nyambe ndĩmwĩre. Andũ arĩa marĩ signatory ya account ĩyo ona amwe matikoragwo kuo. Kĩndũ kĩa mbere tũgwĩka nĩ Sacco twambĩrĩria. Andũ arĩa marĩ register-inĩ haha, executive amathomo haha nĩ Esther. Na ndĩmacokere rĩngĩ. Ũmwe aretwo Ann Mubi, ũrĩa ũngĩ aretwo Eva Wangeci, ũrĩa ũngĩ aretwo Sara Wangui, na ũrĩa ũngĩ Ifalas Wanja. Acio nĩo executive marĩa mwathurire. No nĩ interim. Gĩthurano nĩ gĩgũcoka gĩtwo nigetha mũthuri andũ arĩa mũkwenda. No account ya tũkũhingũra account njerũ rĩu ti ĩrĩa rĩu ĩno tũkũhingũra ya Sacco. Aya nĩo magũtuĩka signatory kamũira mũikarĩte thĩ mwĩke atĩa mũthurane nigetha coka ningĩ tũke macinani. O sub county nĩ rũgamĩrĩirwo haha nĩ mũndũ ũmwe sub county 8. Tũcoke tũke every ward twĩke recruitment ya andũ acio. No ũrĩa mbeca irĩ contribute kwa account-inĩ ĩyo. Na pay bill number ndũkũnindi gũthiĩ bengi. Ũrĩa nyũmba yaku akorwo 50 ũrute. Akorwo nĩ gũkua rũni akorwo nĩ groups. Nĩ mwero nĩ Esther 140 groups. Na atumia andigwa arĩa marĩ haha nĩ 800. Matua gũkua mbeca maku as a group kana as an individual. Waku as an individual ũkarũgamĩrĩrwo nĩ group ĩyo yaku. Mwaku as a group mũkamenyera mũgũthiĩ gwĩka nigetha mwĩteithie. Akorwo nĩ ngombe mũndũ enda kũgũra, akorwo nĩ itangi mũragũra, akorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mũrenda. Noguo nĩguo Sacco yambagĩrĩria.
kwa nĩ mũgũthomithio nĩ department hiyo na nigetha mkure tondũ nĩguo governor arenda arori akiona uria angĩmũteithia no mũkire through the Sacco gũtirĩ ũndũ ũngĩ to mbeca icio itiraikĩgwetwo ona mũngiana mũkugana ũmũthĩ ona itingĩ ona mũthenya mũgima no inine no mũngĩgĩa na Sacco muongagĩrĩre mũgakua o ũguo chere ndeugire haha o tonini na interest ĩgakorwo nini mũno ti interest ĩrĩa ĩchanjagwo nĩ bengi interest nini nĩ mũkũhota gwĩteithia nĩyo agenda ya governor nĩ amũteithĩtie kana mũteithĩtie nĩ amũteithĩtie niĩ ndĩ ngũmwĩra ũguo nĩguo mũkwĩyaka ndĩmwĩre mũtikeire na mĩaka ĩngĩ tũgũthiĩ 5 6 10 nĩ mũkauga kwarĩ governor wetagwo Mwarimũ Mutahi wa Kahiga watũteithirie na u nĩ ithuĩ acio nĩ gũkatiguo harĩ ndeto cia gwetwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo majority oro athuri ndagweta Sacco ya athuri ya atumia athuri moragia muragire kubomu ya athuri niki harĩ mutumia omwe na nĩ agwetwo haha nĩ Esther wĩtagwo Margaret we foundation wĩtagwo Margaret James 1:27 James 1 and verse 27 mutumia ũcio akoragwo America na nĩ ajetira agĩkundi kĩmwe kũrĩa gwĩtagwo Kĩgwandĩ na James 1:27 irauga atĩrĩrĩ the religion ĩrĩa njega nĩ ĩrĩa Ngai etĩkĩtie nĩ ĩrĩa ĩroraga atumia ndigwa na ciana cia ngoriai rĩrĩa marĩ mathĩna-inĩ ĩyo nĩ Bible nĩ Bible ũngĩthiĩ Bible yothe gũtirĩ handũ ũragweta athuri a ndigwa gũtirĩ mũthuri wa ndigwa mũthuri rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ mũthuri rĩ tarĩu niĩ gwakwa rĩ ithe nĩ tie provider nĩ niĩ provider gwakwa mũciĩ ingĩkua kĩhea kĩrĩa mũtumia wakwa angĩkorwo na thĩna nĩ different kũrĩ mũtumia wakwa angĩkua niĩ ndigwo tondũ mũtumia aroraga harĩa gate-inĩ mũthuri agĩũka agũka na gatũ mũthuri nĩ agĩthiĩ mũtumia nĩ atigwo agwĩka atĩa no mũtumia angĩthiĩ mbere ya mũthuri mũthuri nĩ towe provider ithe ndagũthiĩ na mbere na kũ-provide na nĩ ũgatũrĩria mũno mũtumia angĩthiĩ ithuĩ athuri o tũtinĩra mĩaka ĩyo tũtambĩrire kwĩbanga nĩguo gatiguo no atumia mangĩtigwo ũkuona mũtumia na hũrie mĩaka 20 30 arĩ o wi kũrera ciana koguo athuri mũrikauge atĩ mũtirarorwo na inyuĩ mũthuri nĩ provider na athiana arĩ mbere provider kinya mũthenya ũrĩa agakua nĩ twaiguana koguo gũtirĩ Sacco ya athuri no mũngĩya tũkĩbomu rĩ nĩ mũkũngora nĩ tũkũbomu nĩ mũkuona governor mũmuone thutha wa hama governor tũmenye kana nĩ kũma formula ya athuri no ya athuri acha ndirona ĩgĩũka ĩyo mũno na nĩ wakĩigua na makua rũni na matirĩhaga yero aigua haya niĩ ndakinya ndikwaria mũno ndikwaria mũno rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra mũnene wakwa nĩgetha nake akĩmwĩra macio mangĩ na ndĩkĩmwĩre mũnene wakwa nĩ mũtimwĩtire njamba nĩ njamba ya Nyĩrĩ haya na kũrĩ njamba ĩngĩ national ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mamanyitĩrĩire tiga nĩ acio nĩ maratwarĩrĩria na nĩkĩo twĩna hinya bũrũri wa kaunti ĩno yake ya Nyĩrĩ mũthiĩ na mbere kũmahoera mũndũ akĩhoya kĩroko akĩhoera ciana ciake na akĩhoera mũthuri wake na mũtumia akauga Gavana Mutahi wa Kahiga na Rigathĩ wa Gachagua na bamĩrĩ ciao othe Ngai amarathime na maige thikũ nyingĩ. Karibu gavana wangu. Asante. Vizuri wakana wega mno. Fanya haraka. Asante. Asante sana. Ni wega muno atimia ndigwa. Atimia ndigwa ni wega ki muno.
mugeni witu wa gitio Her Excellency Pastor Doricas Rigathi wa Gachagua ndirona mugeni ungi twendete muno haria gwitwo Margaret Speaker witu Majority Leader na all MCAs na minister makwa, of course Commissioner na my able deputy here warwe wake nanire umenyerere we ndugakue ni waigua ndirakwira haha ndi la muria thuri niko tukoragwo na ihenya ria guthieku ito riu andu aya othe ni mundu mutige ni muthuri andiko kienda kuga ekirwo ria muona haha ni muona igenyo iria tuigagirirwo nyambe njurie na gitio ndirenda twike maundu meri wa mbere turugame ithuothe ni undu wa ndagika imwe ya kuririkana mutigaire Nderitu wa Gachagua uria wari governor wa mbere wa county ino uria ari we wambireirie program ino tunyitite mbaru na tugithie kurugama ndimuririkanie ati project ciothe ciambireirio ni Nderitu wa Gachagua iria iratigarite kurikio nini neno ndwaiguana koguo tukire ndagika o imwe tu tumuririkane na family yake na family yao. May his soul rest in eternal peace. Amen. Mbere ya muikarite thi ndirenda turirikane ciana citu iria irakuire maundu-ini maria maronekete thiko iria igere ithatu hituku. Ni kurahetanire kuragia ngucanio kuragia gutindikana na turalose ciana ciganona iria itare iramenyeka kuringana na ma radio irerwo ni 20 na kindu munene wa bururi araugire ni 6 guku Nyeri ni njui ni eri na hari ciana icio ciothe itiragereire gukua na ni tuciririkane na njira ya mwanya. Maro mama kuraga ikarai thi. Your Excellency mugeni witu wa gitio ni tukenete ni tondu tutire twagwita ugatira na muthenya wa muthi ni njui mawira maria urari namo ona uria tuthiururukanetie nawe program ni ageire gukorwa ngari igicenjio ona irageire gukorwo rucio turacenjia na uratu accommodate ni tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya tugucokeria ngatho cia mwanya tukwire maundu maria tugwika umuthenya wa muthenya maundu meri twina launch ya gender development policy iria irarireria uria thirikari yakwa na thiini wa county yagereire gutwarithia maundu ma jinsia maria megia atimia megia arume megia ki na ithuĩ county ya mugwanja thiini wa county 47 kuhitukia policy iyo na tukihitukagia policy iyo nigwenda kuoya mweke ujokerie county assembly ngatho tondu niyo twamanengera watho ucio ni maurorire makiuthuthuria na makiona ati ni wagireire na makiuhitukia koguo that is one of the things yugututeithia ko launch process policy iyo. Undu wa keri ni guka kurugoria kamwethia gaka gatimia andigwa heane ati ni kwari na kioneki kae na governor Nderitu wa Gachagua na miaka yari ho miaka itari 3 ni gwekirwo harambe na gukiunganio ciringi milioni 3 na mbeca icio ituraga bengi ya Family Bank andu a family meguku. Can you confirm that that money is in the bank? Ati mbeca icio ituraga ku na kuma tuoka tutiageire muhaha wa kwenda gutengerania na gwikoria ni uranyita na nikio turonire riu otuthie tuhingitie maundu maya nigetha na inyue muhote kururuma tukiega oguo ni njui twina Mrs. Gaitho ndiwe kuri ari. Where is Mrs. Gaitho? Very good. Ukaha ndeke mwe Mrs. Gaitho ni tutwaranite nake rugendo ruru ni njui mwe Mrs. Gaitho ni mutimia nake ni wandigwa ni atigirwo ni Archbishop akiwa kanyumba gake ni gathira kuria ihenya agigitiga uyu no kai ngwiraga ngane wageire guikara kotara kai matara kuona tamagairia hanini kuja tengeneza hiki tu azungumze
Tamageithia oya eo. Your Excellency, our second lady na governor itu na atongoria othe atumia ndigwa muriega njitagwo Batho wa Mwangu wa Gaitho na Kristo wa Ngai ni mwathi ni ngucokia ngatho kwi Ngai ni undu wa muthenya uyu na governor ni kwenda gucokeria ngatho muno tondu oguo wagweta ni ndari thiini wa harambee na tuimite na ageni Nairobi na twakora the late atuyukirie wega muno na igua agenda ati ni agucokaniria atumia ni kwenda gucokia ngatho tondu atumia ndigwa tutikoragwo na andu ingi mevata na ithui na riu maitu witu haha atari wa ndigwa we ma akenda gutukuhiriria muhurire iruhi andu aya angi othe matuikaikagia gutuikaikia nowe atari wa ndigwa ma agatukuhiriria ni tukwenda gucokeria ngatho muno Your Excellency. And we really want to tell you, we are right behind you, we are praying for you, and we know a lot of things are about to happen. Na riu undu uria ungienda kugweta ni ati nake muthuri wake twana tuitu turia twatigirwo ni athuri acio makuire makihikania marorire njohi-ini tutiraciaragwo riu nginya thaa ici ni twanjitie gwikwo atia Ngai aro murathima ta family tondu ni tui deputy governor wira araruta wa kunina njohi plus yourself as the mother to boys. Na juge Sunday ni twari na atumia adigwa celebrating the International Widows Day na governor witu ni ndatumirwo ni atumia acio na ngeithi tondu year 2019 niwe watu hostete guku tugi celebrate the Widows Day kindu kiria ingienda kugweta kinini muno madam our first second lady njiraga atumia thiini wa Kenya ngima we are not less than 5 million widows na ndimeraga if only we can save 1 shilling every day o muthenya tu ciringi ria urahitukana nayo na ndungimiariria tuge atumia milioni 5 ni tura save ciringi yo tuiko tugisave mbeca cigana ina day milioni 5 tungiiga mbeca icio our organization etagwo muungano wa Jane na thiini wa region ino twina more than 50 registered groups kwoguo ni kwenda kumuthaitha as we are behind our mama here mureke tuingire thiini wa muungano wa Jane nigetha mamu witu agiturutira wira twi kindu kimwe kinene in that when we talk mugambo ucio kaigua wi munene muno Ngai aro murathima atumia mamu witu Ngai aro turathima ni twandikite marua gwaku tugicaria partnership with you as muungano wa Jane na ni njui uguo ni ukuhana but for now tuge tuthi na mbere na kuhoera thirikari itu tuthi na mbere na gwika maundu maria magiri na hau hagwetwo mami uthie wire baba ithue akuhutahutio atumia ndigwa turaiga no for no tondu ariri ni kukonge tungiurira ikoti kwi muthuri ucio ni kukonge no ungiura tuigua Ngai ndakimurathime governor may the Lord bless you. God bless you so much for the honor. Thank you very much. Ni wega muno wa Gaitho ni ndimuragia atiri wa Gaitho wina miaka 20k kana nyu mutirona uguo ajira tucanuraga njuiri ate twacanura njuiri twa kumenya turi andigo kama natingika na njuiri njuiri mutigaikarage ni nguje. Thank you so much and God bless you. Ni wega muno hurirai wa Gaitho ruhi wega. Very good. Asante sana. Ni wega kukumenyithia second lady ati thiini wa county ino estimate citu iria twirigite gutara turari na atimia adigwa 65,000 65,288 atimia adigwa koguo tugiuka gucemania muthenya wa muthi tugiuka kwaria maundu mao tugiuka gwiciria uria twageire kuruguria maundu maria mamakonie tutihetetie na muthenya wa muthi ndikwenda guthoma speech tondu ti muthenya wakwa ni muthenya wa Her Excellency nie ngwenda kwariria atimia ndigwa ndimere kereragira ki nginya gakaya gugeka atia gukaigana na nginya ngithie thiini wa ibuku ria Ngai ni twiragwo ati ndukana nyururie ciambiriria nini ni turaiguana njokerie acio makoretwo mari na kioneki giki na magiginyanaga nakio o muthenya nginya tugakinya muthenya uyu wa muthi tukoiga riu muri kuo mutuike registered mwiyandikithie mugie Sacco yanyu mumitwarithie wega muonanie na muonia athuri uria wira wageire kurutwo tondu thothaiti cia kahua cia ninirwo ni athuri kana ni atimia ithe ti athuri
no mana korwo mari machairman na maki no tondu inyue ni tumurorete tukona uria mutwarithagia tumwethia twanyu ikundi cianyu na ni wita riu ndiraria nie ndi maitu ni mutimia wa ndigwa atigirwo na miaka 72 riu ari na 84 koguo ni aginyanite miaka 12 ari o mutimia wa ndigwa tuge uhoro ucio wanyu wa kwirutira niguo riu turenda turumirire tuthie tutwaranite ikundi icio ithie ikurite toguo mweru ngirora nyumba iri haha itagwo Nyeri Teachers Sacco ona yo twambiririe na kuruta ciringi 20 umuthi ina mabilioni ma mbeca mareretwo ni uhoro wa urutaniri kamuingi koyaga ki ndiri na koguo ni ngwenda kuuga o riu tukiambiriria uteti ona munini ndukanatwarwo Sacco-ini ni twanoiga maita maingi Sacco-ini inagwo ni uteti ni kuthie kugucania gugururanio anga ukarehe andu ariku iyo tio agenda iria turi nayo muthenya wa muthi agenda itu ni kamwethia gaitu kiria kiriho mucamanio wa bata ni uthiagwo ni nguku mucamanio wa bata ni uthiagwo ni nguku twathie haria kiria twaiga ni indo citu imenyererwo na ithie na mbere na ndimwire atimia ndigwa uria mugwitwarithia niguo gutuma akone second lady agie na wendi wa gwitanagio na inyui na athie na kou tondu niwe ni mumuiguaga Germany mukamuigua ni athire America angethie kou aririkanaga ari na gikundi giake kiratwarithio wega one kanyamu kari kou ndangimurehera angikorwo aigua kou mwamba gwitana mirura mugitanaga ngano wao anga waciathire ni twaiguana Sacco yanyu igithondekwo ndigetikirio tonyio ateti tondu ateti mahana ciembu ni twaiguana ateti mahana ki umuthe marauga ni green rojio ni atu ne no ndo riu ithe ndurakiona bururi uria contributor Sacco mundu wothe akoragwo na hinya umwe kura imwe o support wabici yakwa ya cooperatives ni ndimirite itwarane na inyue nginya Sacco eno erugame Sacco eno riri irarugama kiuria kiria kinene andu mayuragia ni atiriri milioni 3 ikoragwo family bank ri igathia atia nigetha ciuke tiga riria tugwitikira ithue twambe tuhande Sacco eno erugame wega nigetha riu twambiririe mechanism ya go transfer mbeca iria ciuke kuri Sacco eyo kana ni icingire account iyo nigetha riu ikorwo igitherema no ndiramuria atiriri atimia ndigwa mburi iri ahithio kwa mundu tari mburi mwaki ni uhoyagwo kuria gutari mwaki koguo ni kuga atia koguo ni kuga atia ndindikwo ni riki na ndiritu wa Gachagua ri irima angeigua te mbeca icio irarutirwo andu maragura ihuruto ari angi maragura pamu na maragura iratu iria cia mihangararo ona kiari irima no kugaruruka angikatia na angikorwo miaka 7 riu thiete nduire ndorete mbeca icio mwana ta itarenda nendikanua ndingiarĩire no nĩ gĩtĩo kĩu kĩake na kũmenya kĩone wĩtagwo David Warũĩ Kĩnanire wĩra ũcio ndĩmũhete ũrĩ wake atĩ atindĩkane na inyuĩ na Sacco ĩno nginya ĩha nĩ mwaigua ambĩrĩirie Sacco yetagwo Afya Sacco rĩu ĩrũngie Nairobi ũngĩthio na andũ maugaga we ũraigĩrwo nĩ ngari ha ni weke hapo Afya Sacco nyũmba ĩyo ya green nĩ ũyũ wakĩte ithe rĩu mũtikĩrĩ moko-inĩ mega ani akĩrĩ na mũtimia ndagũgĩũka gwetha mũtimia kũu kani ũgwetha ithe ti wega hau nĩ twaiguana nĩ aigana mangĩtwarana na ndigacĩra-inĩ kau ndauga atĩ ithuĩ twambe tũtigĩre nĩ twehanda tũtongoretio nĩ andũ akwa manyitanĩte na inyuĩ nĩgetha tũikare wega rĩu muona mwehanda wega treasurer na machairman na kĩrĩa kĩngĩ tũmenye ũrĩa indo igũka cingĩre kũu itukane na cianyu mbũri cingĩhe maũndũ manyu magĩre nĩ wega kana ti wega nĩ wega kana ti wega
As many as of that opinion say aye, the ayes have it. Kana tiguo hau ni hega undu ungi gwenda kuga na ndikwenda kumunogia mundu etwo ni wa ndigwa gutiramakania maundu maria guthiira ni aikareta wa gaitho ati ukihituka no uwirwo ndiraiguana no tutingitikira ati riu mwikarage ta ati riu gikuo kiria gikuru Sadia gaki hapana. Hapana. Inyuĩ no mũgwenda tuikare ũguo. Ona second lady atangigitikira. Ati ũgũtũra harĩa. Ona mbwe cioka nĩ icanũrwo kaũndũ. Igaikara ũguo. Nĩ tũraiguana. Ndũgetikire ati tondũ rĩu nĩ makiuga maũndũ mau maroiga nĩ watuĩkire wa ndigwa nawe rĩu nĩ wetiga. Nĩguo. Kwagĩa kahuruto kega ĩkĩra. Na sadi ugithie kanitha wehumbite wega ndigwetha nituraiguana ugathie kanitha wehumbite we no ugathie waikara wega ina very odd handu conspicuous uroneka na kungigituika ni gukuinwo no ni wega ndimwire kungituika bishop akioria no gutongoria rwimbo ukaumira makaruga ona arakwiriirwo muthenya ongiri ukaumira ukauga tukute nituraiguana ni aya urithurwo nawe withure hapana ka sawa leke mauga ge atiriri arathakarire muthuri we akua don't give an atiri apology nituraiguana ni tondu riri niona ndathikiriria uria twiragwo haria kanitha-ini bete eno yakwa ngikirwo nderirwo atiriri until death do us kai turagikuire nake mwire athie kuri arathire to niwe urekire atia turi hamwe andu aitu na weka oguo miaka ya kirikaniro ni ukuona iyo iritwo 70 ni ugukinyia tondu ni wambite ukeitikira gutiramakania kana maragutunya migunda gutiramakania ora maragwika no angikorwo ni ukwiiga wega ona ni ugukenio ni muturire uyu turi hamwe au turi hamwe nitugwitikira uguo bas riu ngihinga njuge uu bururi uyu ni njugite kaingi ndingiuga undu tondu ndiaragia ni thikiririo njokere ringi bururi uyu ni njugite kaingi ndiaragia muno maundu maya ma radio ni ona ndiendaga guthie interview no riria ndoiga undu ndahoya thikagiririo ni ndaugire thiko itari nyingi ati uhoro uyu wa finance bill ni ugaturehera thina na ngiuga finance bill ino ni yageire kwamba kurundwo icokio reverse irorwo ringi ngiaririrwo mathaa meri bunge ngirumwo ngirwo nginya ndi mundu utaramenya kuria ndirathie riu no utoe kuria arathie neni kana nio neni kana tio nie ngwenda kuuga uu na njuge wega ngeiguagwo tafadhalini ithue tukoragwo guku ground tuikaraga na andu aya matathiaga Nairobi na o muthenya ni matwiraga uria maraigua na koguo twagweta ni tutige kuoneka ta turi na bara na mundu turenda kuuga uria ground yeroi yoiga ndirenda finance bill tafadhalini tuthikiririei ni tondu riri ona ungikorwo ni urakienda kungurira kihuruto ri na ndirenda ri uraningiriria giake ni turaiguana koguo ucio ni undu wa mbere uria ingenda kuuga undu wa keri Rigathi wa Gachagua uria twathurire na wendo munene ithue tukiuga tukimuthura na wendo na agitwira mundu uria twagire guthura ni William Samoei Ruto aheo gitio giake na wabici yake na hau tutirauma na ithue turi andu aguku ithue tugathie kuria Rigathi wa Gachagua gatwira na tutiroiga turi chuba turoiga muthenya barigi na koguo ni tukwenda guthaithana tuge maundu maria turonire thiko igire thigu hetuku ti maundu tungienda macokero bururi uyu tuhoe president witu Dr. William Samoei Ruto ethe Rigathi wa Gachagua maikare thi na andu aria angi othe macire maikare thi mathikiririe ni tondu
bara yarwagwo ni arume mahotwo atimia makajoin riu nekirite hau iroerirwo ni ciana tondu ni ironire ta ithue turemetwo niki na ciana icio ti kuguruka igurukite tiki ni ciana njega ni kwiaria irearia na tondu ni ciana citu ri riu tukire thirikari itu ituthikiririe ithikiririe uria maundu mau na nitugucokeria president gatho ni tondu wa ku withdraw finance bill ni amikarire thi ni amirore kahora na ndakamirore na mathire na marakara bururi uyu ti wake ari wiki ni bururi wa itu ithue turiki tore ithuothe na ngikorwo ni andu mararega ri reke amathikiririe reke mathikiririo na mathie na mbere o uria kwagiriire tukiugite oguo ri ni andu aigana makenete ni undu tondu muthe twina Pastor Doricas guku ni andu aigana mamuhoyagira na nyumba yake ni muwe ni wira wake ti muhuthu wira wake okire muhuthu riu tondu ni onekete guka ndirenda tunyitanire na inyue tuge ngemi cia kumwamukira agiuka gutwariria aria maugithagia ngemi matigicioi matikiugithie narua matongoretio ni murugame nigetha tumu receive agiuka gutwariria Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Warembo wa Doricas, Bwana asifiwe. Ogwo niguo ndimwitaga. Warembo wa Doricas, Bwana asifiwe. Muri okuo. Amaitu muri okuo. Ikarai thi. Our governor, Nyeri County, Your Excellency Mutahi Kahiga, Nyeri Deputy Governor, Honorable David Kenanire, County Assembly of Nyeri Speaker, Honorable James Geshohe, our Nyeri County Commissioner, Mr. Pius Morogo, the majority, our county speaker, I think I've already talked about, given that one, the majority leader, Nyeri County Assembly, James Kanyago, MCAs who are present, CECs and gender, CECM gender, Esther Ndongo, all national and county officers who are present today, Gender and Equity Commissioner, Dr. Margaret Karongaro, all our bishops who are here, and our security team, and everyone, our distinguished guests who are here, very beautiful women of our county, warembo. Na tupige makofi, modu weede, weede. Na wihurire makofi to gutiri ungi tawe no ungi muhiki wa Ngai andu aingi moigaga ati muri atigwa mugatigwo no gutiri mundu mutigite muhikitio ni mundu hinya njamba hinya ogwo ukiyenda ukoragwo ukiyenda ukiugaga ati nie ndi muhiki wa Ngai tondu ogwo ni Biblia eroiga na mutumia ni kindu kia bata muno mbere ya Ngai gutire undu ungi aragia ona Jesu aikarite hau aikarire akirora akiona mutumia wa ndigwa rehe tubesa tunini ndaririe horo wa itonga ndaririe horo wa andu aria mehumbite wega arorire mutumia wa ndigwa tondu no mutumia wa je we ndari na horo na andu aya angi Elija akorwo na mathina maingi muno mbia ciaga irio ciaga atumirwo kuri u ogwo mutumia wa ndigwa ndagirirwo kwira ona hanini wagirirwo guikara witinguritie no ririkane no muthuri urathire
no ndanathie na hakiri ciaku, ndanathie na moko maku, ndanathie na kĩo gĩaku, na ndanakuua ciana ciaku. Ũratigirwo, we arahurũka, arakwĩra ũthi na mbere na wĩra ũrĩa ũrutaga. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri muoyo, mũtumia akoragwo akĩruta mawĩra marĩa matarĩ mũcara. Maũndũ marĩa ona ũngĩgeria gwĩciria mũtumia ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ, ona kĩo ngĩmũria oigaga gũtirĩ ũndũ ekaga. Nĩ ma kana ti ma? No ciana ici ciothe mũrona ciĩ bũrũri ũyũ, iciarĩtwo nĩ mũtumia, ikarerwo nĩ mũtumia, igecirio wega nĩ mũtumia, cigatwarwo thukuru nĩ mũtumia, agathiaga kũrora rĩrĩa magũthoma kana matagũthoma wega. Ũrĩa wagĩa na wathe, mũtumia agatiga wĩra wake, agoka kũrora mwana ũcio wĩna wathe. Mũthuri etha thĩna kana atarĩ na thĩna, mũtumia wake arũgamĩte o hau, akĩruta wĩra ũtarĩ mũcara wa 24/7 365 days. No ngĩmũria oiga ndarutaga kĩ? Nĩwe ũkĩraga tene, nĩwe ũhumbaga ciana nguo, nĩwe ũmenyaga ciana homework ciĩkire rĩ, nĩwe ũmenyaga maũndũ macio mothe, nake mũthuri agathiĩ agetha kĩ? Indo. No indo icio igĩethwo rĩ, mũtumia ũyũ korwo ndangĩhota kũrora mũciĩ ũcio rĩ, nĩ ũgwĩciria no cietheke? Ũguo indo icio ciagĩrĩirwo ikĩgayanio, mũndũ akarutĩrwo wĩra wake, onokorwo ũyũ ndũtarĩkaga, ti ta nyũmba ta ĩno ĩrũgamĩte. Nĩ tũrũgamagia ciana citũ, na rĩrĩa irũgamĩte health yao rĩ, ndũngĩhota kuga nĩ mbia cigana, no muoyo ũngĩrĩhwo na mbia cigana. Na nĩkĩo tũroiga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ingĩenda mũrũgame tũhoere ciana citũ, ngĩcoka gũthiĩ na mbere. Tondũ mũtumia nĩwe ũrũgamaga gatagatĩ ga ithe na ciana, nĩma? Mũtumia nĩwe ũragĩrwo, mũthuri angĩthiĩ kana ciana ingĩthiĩ. Na ruo rwa mwana nĩ mũtumia ũĩ, na thĩna wa mwana nĩ mũtumia ũĩ. No mũtumia athiaga atumĩtie, tondũ thĩinĩ wa mũciĩ mũtumia no mũhaka ecirie mũno agĩthiĩ kwaria, tondũ no affect mũthuri na no affect ciana, kana tiguo? Na mũtumia nĩwe ũngĩcokanĩrĩria, na mahoya ma mũtumia Ngai nĩ aiguaga. Tũhoere bũrũri witũ na ciana citũ, tondũ mena kĩoneki na mena kĩroto kĩao, iroto ciao itikahuke na cioneki ciao ikinyiranĩre, tondũ kwĩna ũndũ ũrĩa marauga, na tũkĩmathikĩrĩria kwĩ ũndũ marauga. Na ciana, mũtumia nĩwe ũmenyaga mwana wake nĩ akũrire na nĩ agimara na nĩ arenda mũciĩ wake. Mũthuri akoragwo akĩũria wagĩa nderu akamwĩra nje, nake akauga ndakwenjwo nderu nĩ ciake. Mũtumia akarũgama akera we, ũcio nĩ thoguo, mũhe gĩtĩo. Nake agacoka ningĩ gwĩ ithe akamwĩra aranĩriai nake, mwarĩrie wega nĩ akwenja nderu, tondũ nderu itikĩrĩ ũndũ mũnene irauga na nĩ ciake. No ningĩ ndagĩrĩirwo ũkera ndũkarĩrie thoguo ũru, na mwana ũkamwĩra mwana aheo gĩtĩo. Nĩ tũhoei. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, twarũgama mbere yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũhoeire bũrũri ũyũ witũ mĩthenya mĩingĩ mũno twĩ mbere yaku Ngai. Tũracokia ngatho tondũ wĩ Ngai witũ, nĩwe Ngai wa maithe maitũ, nĩwe Ngai witũ, nĩwe Ngai wa ciana citũ. O we ũthiĩte ũkĩmarathimaga na ũkĩmaheaga ũũgĩ na ũmenyo, ona gũthinga mbere yaku Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakoretwo twĩcirĩtie generation ĩno nĩ orire, nĩo maratuonereria njĩra, magakorwo na ũtheri na magakorwo na thayũ na wendani, tũteciragia ũkoragwo ho. Twĩ manyina na twĩ na maithe nĩ tũraigua tũkĩrahĩra ũhoro ũcio, atĩ no mahote kũrũgama na kũmenya nĩ magimarĩte na kwarĩrĩria agenda cia bũrũri. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũnene witũ president, na tũkahoya atĩ o ũguo araugire
ate kwaranirio na andu othe maikare maranirie. Nĩ tũrahoera ciana citũ thayũ na nĩ tũroria Ngai witũ o harĩa ũmwarĩ ũmarie nao na ngoro ciao ũmahe thayũ no monererie ũrĩa mangĩnyitana na mahote kwarĩrĩria maũndũ marĩa mamarakarĩtie na maũndũ marĩa mangĩhota gũtwara Kenya ĩno itũ mbere, tondũ rũciũ nĩo na rũciũ nĩo na ciana ciao. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũrorĩirwo nĩ ciana na kwĩna kĩeha mĩciĩ ĩigana ona, na nĩ tũroria Ngai witũ aciari acio mena maithori ũmagirie maithori mao. Na makĩria nĩ tũngĩũria Mwathani ona arĩa me thibitarĩ-inĩ ũmahonie, na Mwathani witũ kĩoneki kĩu na kĩroto kĩu kĩrarĩ Mwathani ona acio matũtigĩte mũthamaki gĩgakinyanĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho tworia thayũ thĩinĩ wa bũrũri, na rĩu tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa mũtumia ndigwa. Aya nĩ atumia aku. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũhe ũmenyo na tũhe thayũ na tũmenyithie ũrĩa tũngiuga na ũrĩa tũngĩka nĩguo ũkenie ngoro yaku. Twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani tũgĩcokagia ngatho. Ikarai thĩ mũnjĩtĩkĩrie nyambe thome na gĩthũngũ nĩguo andũ arĩa mathikagĩrĩria maigue. Nĩ mwanjĩtĩkĩria? So receive warm greetings from the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua. He wishes good health and prosperity to the people of Nyeri County and all the widows and their families. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Deputy President. At the onset, allow me to applaud the leadership of the county led by the able governor, His Excellency Mutahi Kahiga, on the launch of the gender development policy and also the Nyeri County Widows Sacco. This is a great milestone not only for the empowerment of the widows, but also a sign of continued progress towards gender equality, inclusion, and empowerment of all genders in this county. A mother's presence makes a huge difference in the family, whether married or widowed. She is a glue that keeps the family together. Her prayers and her voice is a creative power to give life to the generations. She is a teacher and a role model to her children. They look up to her for strength and even for comfort. Her life is measured and reasoned to give proper direction to her generation. Her story is poorly written or not written at all. Only at funerals are mothers highlighted, role highlighted and properly acknowledged and affirmed. Ndiroiga mũtumia nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ, na maũndũ make mothe arutaga na aruta. Gũtirĩ mũndũ ũmũheaga hongera mokaga kwaria hĩndĩ ĩrĩa wĩ ithandũkũ matikwĩraga. Na nĩkĩo mũtumia akĩaria nĩ amenyagĩrĩra mĩgambo yake, tondũ mũgambo wa mũtumia nĩ mũgambo wa Ngai kũrĩ ciana ona kũrĩ andũ othe. Ũrĩa ugaga na ũrĩa arutaga ciana ciake, ũrĩa mahoyagĩra nĩguo cokaga gũgatuĩka, kana tiguo? The fact is, we have many households headed by mothers, some who are single, and most of them are absentee husbands. And then we have widows. Widowhood is not a choice. It is an eventuality that comes to all of us. Both genders experience pain of widowhood, but most of the men, like in Western world, remarry. Larger majority in the African tradition and Africa don't marry. They prefer to remain single and to serve their own children. What I must acknowledge here is that differentiation of a woman starts when she gets married.
when she's supposed to be empowered, she finds herself, she has a husband, and everything centers on the husband in terms of the economic base, leadership, and everything. So how the woman is busy taking care of the children, the title belongs to the man, the wealth belongs to the man. So if a man does not take care to leave a will, you find that many of these widows are now defranchised, even at this level, where when the man is gone, especially in the African culture, we don't have wills. They don't leave a will. So the woman and her children are left to suffer and to struggle. You have asked about being able to help the women. In the current constitution and in the current laws, we have being registered mediation institutions that you'll be able to stand and be able to come. These women can come and they can be catered for faster and quicker. Ate kwena policy yumete na ne watho urahitũkio uria inyue mungihota muthie mugakora andu aria merutite uhoro wa mediation neguo uhoro wa inheritance no uhoro wa gukorwo indo ciaku cikirutirwo wira narua na gutire na mbeca nyingi murikorwo mukiruta. Ona right now kwena very many men and women of God and other people who are going for these mediation classes. Ogwa ne muri kuona o ica ikuhi o haria muri hakuhi na inyue ne muri hota to mwaka riu muthie kwa commissioner no muthie nginya kanitha-ini cianyu ungikorwo ni mugwitikanira gugekwo mediation ni andu aria mathomeire gugukorwo na institution nyingi biu kuria mundu ni ariheagwo justice ciake na narua. Ogwa ni wega. So this meeting comes a few days after the world marked the International Widows Day that reflected on the issues affecting widows around the world and actions required to safeguard and advance their rights. I am glad that the empowerment of widows has now become a global conversation. It was also last week that I attended the first ever African Widows Summit held in Zanzibar. Various African countries under the African Union gathered with an intention of reforming the African space and create a conducive environment for widows to thrive economically, socially, and politically. Githiona inywe to mwende gukorwo mwithini wa utongoria na mukorwo mwina indo cianyu. Ogwo niguo kurariririo to guku Nyeri nginya thi yothe ni anjiriirie kumenya ati kwina atumia ndigwa na atumia ndigwa mena kihoto gia gukorwo mena indo ciao tondu ona ta riu na inywe mwina ciana cianyu gwitiguo na ni mucitwaraga thukuru. Ogwo kurariririo ria mungiteithika niguo mukahotaga mutauguo mwaka Sacco eno yanyu mwamiaka mukahota gukorwo na mbeca cianyu muraruta mukaiga kigina andu makahota gucihoya ukahoya ugacoka ugacokia na mukaheo na faida na interest ya thi. Nogwa ni kuga atumia na ni njui tondu nie nderetwo ni mutumia wa ndigwa. Baba witu akwire twi ciana nini muno na maito arakwire after 45 years miaka 45 ndahikirio ni mundu nderoreire mundu no ithuĩ tu arerire na nĩ njũĩ aingĩ haha nĩguo mũrĩ na nĩkĩo nĩ ndona rĩrĩa mwerwo mundu agacanũra njuĩrĩ wega ugekĩra irinda
no gekira kĩburana kĩrĩa ithe wa Gachagua akĩtaga kĩnyau ũkaingĩrio kĩrĩa kĩnyũngũ ũgathiũrũrũkio na andũ makamenya wĩkuo. That is important. Ũkeyenda nĩguo hote kũrera ciana ciaku na gũikara thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai akũigĩire. Africa is taking action, and I am glad Nyeri also has taken action and recognized the unique challenges faced by the widows. I take note, rather sadly, of the increasing numbers of widows in Africa. As you have heard me share in the past, I have been passionate to work with widows since my days at the university. This passion has given me impetus to also adapt the Widows and Orphans program in my office. By the grace of God, this program has expanded to different parts of this country, including Nakuru, Kilifi, Laikipia, Bomet, Migori, Nairobi, Kajiado, Bungoma, Nandi, Trans Nzoia, Kakamega, Embu, Meru, and now Nyeri County. In each of these counties, we are undertaking widows empowerment program suitable for their respective counties. Ladies and gentlemen, as you are aware, widows in Kenya, like other parts of the developing countries, face various challenges that include economic insecurities, discrimination, poverty, harmful traditional practices, and gender-based violence. These are often denied their inheritance rights and property grabbed after the death of their partners. This is a very sad situation that we must correct holistically. I believe economic empowerment is the gateway through which all economic, social, and cultural barriers can be broken. Through empowerment of widows, they can be able to make independent decisions and overcome these challenges. Ladies and gentlemen, the launch of this gender policy will lay a strong foundation for promotion of gender equality, women's empowerment, and social inclusion across all sectors of the county's development agenda. I urge the county government to ensure that gender equality and women's empowerment is integrated into sectoral policies, planning, and programs. Gender mainstreaming demands that as we focus on women empowerment, we must not forget my boy child. The United Nations Transformative Promise of the 2030 Agenda for Sustainable Development states, leave no one behind, eradicate poverty in all its forms, and end discrimination and exclusion, and reduce inequality and vulnerability while leaving no one behind. Na nikio turoiga ati gutire mundu gutigwo na ki na atumia andigwa tio agutigwo na thutha. Maita maingĩ nĩ tuthiĩte nginya rĩrĩa ndarĩ New York ũhoro wa atumia andigwa matiarĩrĩirio. Kwari ũhoro wa atumia maragia atumia mĩaka 67 gũtirĩ hĩndĩ agenda ya atumia andigwa marĩ maingĩra thĩinĩ wa plenary hall kuga atumia andigwa mena rights ciao kana atumia andigwa no magĩrĩirwo kũrorwo na gĩtũmi hĩndĩ ciothe tuthiaga ithuĩ twĩ Africans tuthiaga tukarorania na andũ aya angĩ a mabũrũri marĩa mangĩ. Thĩinĩ wa Africa mũthuri angĩkua gũtirĩ hĩndĩ mũtumia akoragwo na kwenda kũhika rĩngĩ
enda kurutira ciana ciake wira no ngithie America uthie Canada ni ugukora mutumia urahika miaka 90 guko ngithie gukuhiriria ngikwira we ona no ikirio mahiga na ni ugukora nginya ona ngeni anini na ni ona maita maingĩ twĩna atumia nginya ndigwa a mĩaka 20 a mĩaka 30 a mĩaka 50 nĩ kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩoya athuri aitũ twerwo twĩna atumia 65,000 kaunti ya Nyeri ũguo nĩ kuga arũme 65,000 nĩ makuĩte githĩ ũcio ti ũhoro wa kĩeha na warora nginya ona haha ingĩrora na ngiuga ngĩamarũgame nĩ ciana nini mũno na maũndũ marĩa maratũma ciana icio cikorwo cianake nĩ muona nĩ ndathiĩ harĩa nyendete cianake no mwaka cirorwo wega na tũbarĩrĩre matige gũkua ũguo marakua manyuĩte njohi cia ibango na magakorogerwo thumu na nĩkĩo muonete ngĩarĩrĩria tondũ athuri ciana icio cianake githĩ tio igĩtuĩkaga athuri ithe tio mababa ma rũciũ tũngĩaga kũmarora na tũmarĩrĩrie na maũndũ mao mabarĩrĩrwo wega na maheo mawĩra magũthiĩ na mbere o magĩkuaga aingĩ manyuaga njohi makagwa na ngari angĩ na vikifiki na andũ arĩa mena thĩna nĩ atumia tondũ tũtigagwo tũtarĩ na mũgitĩri na mĩciĩ mĩingĩ 65,288 ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ atumia aingĩ matigĩte wĩra tondũ no mũhaka ũkorwo ũgĩsupport mũthuri waku kana tiguo ũgakorwo ndũrĩ wĩra wĩna ciana na mũthuri nĩ ahurũka ũguo no mũhaka tũbarĩrĩre tuone athuri aitũ nĩ maraikara mĩaka mĩingĩ na kwehererio maũndũ marĩa maroraga athuri marĩa anini. I am happy that widows will have a Sacco, the first of its kind. The launch of the Sacco will create a financial platform to access affordable credit, support livelihoods, and overcome barriers such as lack of collateral. It will also offer opportunities for financial literacy and promote business and entrepreneurship. I wish you success and growth as you actualize this dream. I believe it will also create employment opportunities and also extend services to all citizens. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩruta wĩra na ũrutĩke nĩ mũtumia. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũigaga nginya mbeca ciake wega nĩ mũtumia. Ona kwĩ hĩndĩ athuri makoragwo mbeca ciathira ũngĩrora okaga gũkũria karĩa ũrahithĩte na gũtirĩ hĩndĩ arĩa akora ndũrĩ. Ithe tiguo rĩu atumia ũguo mũngĩnyitana mwanjĩrĩrie Sacco ĩkũre ĩtuĩke kĩndũ kĩnene na niĩ nĩ njugaga gũtuĩka mũtumia wa ndigwa ti gũtuĩka mũthĩni na gũtuĩka mũtumia wa ndigwa ti kuga atĩ ndũngĩkorwo na kambuni nene gũtuĩka mũtumia wa ndigwa ti kuga atĩ ndũngĩgũra mũgũnda gũtuĩka mũtumia wa ndigwa ti kuga atĩ we ndũngĩaka manyũmba ta maya makagwo nĩ arũme. Ithe to twake mũngĩĩtĩkia na ithuĩ tũmũteithĩrĩrie twĩ ciana cianyu na nĩ njũĩ it is going to happen. Mwĩhũrĩrei. So my dear widows, take advantage of the different programs and opportunities presented to you by the county government of Nyeri. Be steadfast in the work ahead and you will enjoy the fruits of your commitment. Finally, I congratulate the county government of Nyeri for the launch of these two transformative initiatives, the Nyeri County Gender and Development Policy and the Nyeri County Widows Sacco. Asanteni sana, Mungu awabariki, Ngai amweke wega, Ngai amũrathime,
na nĩ ngũcoka twarĩrĩrie ũrĩa tũgũka na atumia ndigwa kũrĩ arĩa rĩngĩ mwĩna mathĩna kũrĩ o angĩ Ngai ateithĩtie tũkũmarehe nginya acio nĩguo tũhote kuongerera kĩgĩna kĩu kĩanyu gĩtuĩke kĩndũ kĩega. Na no ngũcoka ndiarĩrie Deputy President githĩ ndakĩrĩ ithe wanyu nake oke ongerere nĩguo twanjĩrĩrie kũgĩa na kĩndũ kĩnene Sacco nene kĩndũ kĩngĩtũma atĩ mũthenya ũmwe na ithuĩ bilioni ici tũraigua cia Sacco iria ingĩ no gũgĩtuĩka ithuĩ Ngai no arege angĩkorwo nĩwe mũthuri wanyu no arege inyuĩ mũtonge. Na nĩkĩ arenda mũcokanĩrĩre tũcokanĩrĩrie meciria tũcokanĩrĩrie maũndũ mothe na mahoya na nĩ njũĩ mũthenya nĩ ũgũkinya na andũ nĩ makaririkana hĩndĩ ĩrĩa His Excellency the Governor of Nyeri remembered another vision ya another governor late Nderitu Gachagua na atumia magĩũka makĩũngana mũthenya ũmwe nĩ mũkaririkana mũthenya ũyũ tondũ Ngai ndakũmũtiganĩria Ngai nĩ akũmwambararia amwaramĩrie mĩhaka na mũtue kĩndũ kĩa bata andũ makamũroraga makamenya ona no mũhote kũhe ciana cianyu wĩra. Amen. Etiguo mũngĩenda mũtikĩhũrĩre Ngai karũhĩ kega tondũ nĩ njũĩ nĩ ekĩte ũguo na njuge nĩ ngwetha arata maigana ũna nĩguo nduĩke ndinagĩũka ũguo tu ndĩ nyina wa arembo. Wona mwahingũra akaunti ĩno ya arembo aya nĩ ngũkorwo ndetho milioni cigana nĩ ngũthiĩ gwetha kũrĩa ona atumia a ndigwa ona arata akwa tũngĩhota ta Madam Margaret ndakĩrĩ o haha ona ũrĩa ũngĩ ndakĩrĩ o haha wa Bishop ona kũrĩ angĩ aingĩ ta rĩu kũu ndĩrathire Zanzibar ndakorire atumia a presidents ona no ndĩmete na ndĩmere moke mone windows a Kenya na nĩ njũĩ nĩ gũgũtuĩka ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ amwenda na Ngai nĩ akũmũmenyerera na Ngai nĩ akũmwehereria gĩconoko na Ngai amwehereria gĩconoko na inyuĩ mũrũgame mũthereme nderorera ngaririkana maitũ. Amen. Rĩrĩa ndamũrora ũguo ũmũthĩ githĩ ndĩrona ndirenda kũrĩkia gĩtũmi nĩ tondũ maitũ witũ etirwo mĩaka 3 mĩthiru na ndamuona mũndirikanagio maitũ. Ngai amwĩke wega.